Njikaikanio iria ikoretwo ho thĩinĩ wa Mbeere ya mũhuro kauntĩ-inĩ ya Embu ciĩgiĩ wendia wa mũthanga itigũthiraga ciatĩra thutha wa njũkanĩrĩro kwĩyumĩria gatagatĩ ka amwe a MCA na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ o mũtongoria akĩruta woni wake. Ahũri biacara makoretwo meyũmbĩte ikundi iria iracokanĩrĩria mbeca kumana na mũthanga ũrĩa marendia marĩ na muoroto wa gwĩkũria, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũgũkorwo ũkĩmateithĩrĩria na njĩra nene harĩ ũthii wa na mbere. Ũcio kuga mũthanga ndũkendwe andũ metũ mathiĩ na mbere kũnyamara nĩ mũrogi thĩinĩ wa community ya Mbeere South na agĩrĩirwo nĩ gwĩkwo atĩa kwĩrwo athiĩ. Ona kũrĩ ũguo ndeto ĩno ndĩamũkĩrĩtwo na njĩra hũthũ nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Geoffrey Kĩng'ang'i ũrĩa ũmenereirie ũngania wa mbeca ici akiuga nĩ mũgarũ na watho na mbeca ici ciaya gũkorwo ikĩũrĩra mĩhuko-inĩ ya atongoria amwe arĩa matarĩ na muoroto mwega. Mũthanga ũrutagwa iria rĩrĩa kĩa Mbeere Dam. Nĩtwetĩkĩra mbara ya ungumania nĩyambĩrĩria ũmũthĩ Mbeere South, tũtingĩtũra thĩna-rĩ nĩũndũ wa mũndũ ũyũ na anyanyawe. MCA wa wandi ya Kĩambere Lenny Mwanĩki nĩareganĩte na ndeto ĩno akiuga muoroto wao mũnene nĩ gũtigĩrĩra ngũrũtano ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ ka ahũri biacara ya mũthanga nĩyathira na oho gũtigĩrĩra nĩmehanda no ti gũkorwo makĩmauna moko. Rudi bunge ututetee tupate maendeleo ya kujivunia. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.